Guko Ithaga nakuo kwi mawira maingi kura nyimbo na kura ngita na Ithaga TV kwi mawira maingi wona waigua rukiambiririo na waigua cigitukanio ukamenya ni ihinda ria kweheria metha na kwigarika kiriu utia makai wikie twara matu wautia jegeke monyendi nongo imagine turakurehera aini megatu aini wendete agutuma wigue ni Mwĩnjoyo guko ni gwa Ithaga TV no cio waigua to Mwĩnjoyo ni Mwĩnjoyo legit ni ihinda ria gucanjamurwo na nyimbo back to back na kwanjiriria weekend yaku in style ari wa maito tiga gwitigira wa mona au tokinyetia twirerete na thina. We were missing this. This is what we've been missing. Hello. Hello. Mugithi wa Ithaga TV kwambiriria muthi wa gatano wona cihanda thaa 10 hwaini we mwari wa mo thamaki nduke wiyukie ngoro ya kwegikeni we muru wa mo thamaki nduke wiyukie ngoro ya kwegikeni na uririkane to TV ni yaku ona ungikorwo utari mucii no ukorwo kirorera Mwĩnjoyo legit kuhitũkĩra thimũ-inĩ yaku haria mutambo-inĩ wa Facebook Ithaga TV official tuke wa follow na usubscribe haria YouTube na nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria uthiĩte TikTok uthiĩte Instagram uthiĩte Twitter guothe tũrĩ kuo na ukorwo kiranĩria hamwe na ithuĩ na nĩtwakena mũno makĩria kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie we wĩyendĩria maĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩkĩenyo